Kuri na ugwati wa Kenya gucokereria mutugo wa utemi wa miti guku bururi-ini na guthararia kioneki gia thirikari gia gukinyaniria kioneki kiayo gia gukinyiria gicunji kia 10% kia mititu kumana na kwambatira gwa thogora wa gasi. Mukana uyu urutitwo ni ruhonge rwa uthuthuria wa miti guku bururi-ini rwa KEFRI aria maugite Akenya ni mambiriirie gucaria njira ingi na cia raithi cia kuhuthira micii-ini yao ta makara, aingi makionekana guteaniria uhuthiri wa gasi. Gasi ngithi na iguru muno, andu ni mekuremwo ni kumigura, iriguragwo ni andu anini muno, na turona thina mbere tondu andu megucoka gutinangia miti. Thengia wa ugwati wa utemi wa miti gucokereria wici wa miti mitito-ini waya onaguo kwihiriria angikorwo thogora wa gasi ndugucoka na thi, riu Akenya makiurio gwitikira kuhanda miti iria ikumateithia. Turuga na turomiriria andu mabande miti yao nigetha makoragwo mena alternative ya gutumira ngo, tondu nje guti mucii uhuthagira ati gas or electricity ciothe 100% tutumagira mixes. So ni wega andu mahande miti na mahande miti iria yagirire. Mwena-ini wao endia gasi kaunti-ini ya Kiambu maugite biacara ciao ni icokete thi kumana na Kenya kuhugukira njira ingi cia raithi ta makara, makiuga matire na uhoti wa kwigurira gasi. Nao andu moriire gakoko-ini maragura koko, no kaigwa mundu riu ona kaba agicarie makara kana agiethe uria kuona alternative cia ngo na cio ngo no thina. Na tariu for example hindi yo ndokire January ni twendagia wega biu tondu gasi yakiri thi, twendagia 13-12, no riu tondu gasi ni haicite goka 14-14.50 ri andu ugakora sales ciethi. Riu endia ya hamwe na muingi kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ihoya kuri thirikari igathike mitaratara ya gucokia thi thogora wa gasi niguo kuhonokia mukenya wa gikiro gia thi, na oho niguo gukinyaniria kioneki gia gukinyia gicunji kia 10% kia mititu. Iguru ri industry kuria tuihuragirio miakiri ni marega gukinyia kiwango kiria kiagirire. Riu uguo tukona turathi hathara miena eri, tugathie hathara mwena wa kugura na mwena still wa kuihuririo mwaki. Maturore matuguithirie bei ya gasi nigetha ona mundu wa kawaida ahote guteithika, tondu mundu wa kawaida ona ungiikara haha ni kurira tu mararira, kuraramika kurira, makauga gasi ni haicite, wathi supermarket indo cina goro, we are we ending. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.